GATATU KURIA gĩtaro-inĩ kĩa MT.KENYA gĩkoretwo akĩhungura matũũra matiganĩte na makĩria ma kaunti ya NYERI na gũkorwo akĩrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere arĩ na hamwe na bara yake ya ICHAMARA kũrĩa kaunti-inĩ ya NYERI na oro ũndũ ũmwe na nginya tabarĩra ingĩ itiganĩte cia maĩ kũrĩa mwena wa Tetu, no na kũrĩa ũguo ndanagikorwo agĩtigĩrĩra ciĩgiĩ ũteti na kũrĩa agĩthiĩte na mbere gũtĩtĩrithia uge wake atĩ gũtikĩrĩ hĩndĩ magĩkorwo makiunanĩra kana magĩkorwo makĩgayana thirikari na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Nĩ riboti tũkĩharĩrĩrio nĩ mwandĩki Tuti Chege wa Wanjohi. Nĩ ngemi ndũhio na mbugĩrĩrio kuma kũrĩ aikari a MUKURWEIINI kaunti ya NYERI makinyita ũgeni mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto icera-inĩ rĩake rĩa MT.KENYA ũmũthĩ arĩ mũthenya wake wa gatatũ gĩcigo-inĩ kĩu. President Ruto ambĩrĩirie na kũhingũra barabara ya kuma ICHAMARA gũthiĩ Rutune. Thutha ũcio arĩria mũingĩ itũra-inĩ rĩa KARIARA kũrĩa amatigire na ciĩranĩro kĩa Dorita irĩ hamwe na waki wa barabara matũra-inĩ ma Kaheti, Maseno, Thagati, Kimathi na Mĩhũtĩ. So leo tumekuja hii barabara yenu. Mnajua hii barabara inaunganisha nyinyi na watu wa Kiharu hapa chini pale Kimathi. Si namna hiyo? Toka hapa chini Rutune tunataka kusukuma hiyo barabara mpaka ifike Kimathi. Alafu ikuje hapa kwenu. Si ndio? Alafu isonge mbele mpaka Mĩhũtĩ. Ngambo hile. Hii kilomita 13 hii. Nimemwambia huyu Murkomen na mimi nasikia muko na maneno na huyu Murkomen. Nasikia ni mdhoniwa hapa. Na nimemwambia asipotengeneza hii barabara mukuje mchukue mtoto wenu pamoja na watoto. Makiria Ruto ndanetĩkĩra gũtigwo na heno ya ũteti akĩerekeria kũrĩ nĩro hawa hawataki, hiyo tumekubaliana. Sasa mimi nataka niwaulize jambo la pili. Kwa sababu mmekubali mambo ya handshake, ta thibitarĩ-inĩ wa Moi Kibaki, waki wa thukuru wa KMTC na kĩharo kĩa mathako. So maneno ya stadium, bwana mheshimiwa, nipatie mwezi moja nitaleta watu wa kuendelesha hiyo stadium. Maneno ya KMTC, nitakusaidia na milioni 50 ya hiyo KMTC. Na tayari nishatuma waziri pale kwa Mwai Kibaki hospitali. Tunafanya hesabu ya lift na zile vitu zingine zote ambazo zinahitajika na nitatumana hiyo equipment. Agĩtiriha icera rĩake mũthenya wa ũmũthĩ, Ruto nĩ arugũririe tabarĩra ya maĩ mwena wa Kĩganjo na kuo gũkũ agĩtetera ndereti ya watho Rais wetu, asante kwa kufika.
Muthenya wa rucio President Ruto erĩgĩrĩirwo kũhingũra kĩganda kĩiria gĩa KCC kĩganjo gũtongoria mũcemanio wa maminista ũndũ ũmwe na mũcemanio wa atongoria a Mount Kenya thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Sagana. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, RIAKE ni Chege wa Wanjohi. Rais wetu na amiri jeshi. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Chege wa Wanjohi nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega tũgĩtigane na icio.